nĩ ngatho mũno mwĩroreri wa ceceni ya Gĩkũyũ TV mũrori wa Mũgĩkũyũ nĩ ndakũnyita ũgeni harĩa hothe ũkĩrĩ mũthenya wa ũmũthĩ thĩinĩ wa tabarĩra ya kũmathia muoyo, na haha nĩ harĩa ngwĩraga atĩ nĩ ũkamenya ma nayo ma nĩ gagũkũra ũkombo-inĩ. Niĩ rĩa kũrĩtwo nĩ wakarũra wanyitwo mũthenya wa ũmũthĩ na ndikĩrĩ nyika studio-inĩ citũ, nĩ na mũgeni wa magania mũno makĩria anakorwo arĩ haha na rĩu nĩ agĩcokete o rĩngĩ ti mũgeni mũno maitho-inĩ maku, na ngenda gwĩtĩkia atĩ Ngai nĩ amũharĩrĩirie wega akorwo arĩ na kiugo gĩaku we ũranjĩndorera oro gwata kiugo gĩakwa niĩ njikarĩte haha. Nyambe nĩ mũnyite ũgeni gũkũ studio-inĩ citũ nĩgetha tũhote gũthiĩ na mbere, no nĩ wega kũririkania atĩ no warani na ithuĩ kũhĩtũkĩra Facebook page itũ nĩ Gĩkũyũ Television, no warani na ithuĩ kũhĩtũkĩra Facebook page yakwa nĩ wakarũra wanyitwo o ũndũ ũmwe na namba yakwa ya SMS arĩ 0721890311. Nyenda-inĩ ciothe wanyandĩkĩra nĩ ũkorwo ngĩona woni waku na ngwĩraga we wĩ wa bata na woni waku nĩ wa bata mũno makĩria. Ndaikia maitho mũno ũyũ ũngĩ ngona ndungata Ngai ĩrĩ haha, mwathani agocwo. Ndicokumia mũno. Karibu sana gũkũ studio citũ. Thank you. Geithia mũtwĩroreri nĩgetha twambie na mbere no kĩmwĩre wĩtagwo atĩa. Nĩguo. Nĩ ndakũgeithia mũno mwĩroreri wa Gĩkũyũ Television hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Nĩ mwĩhoko wakwa nĩ watinda wega na mwathani akũmenyereire na nĩ ngatho nĩ gũkorwo nĩ watũthikĩrĩria hwaĩ-inĩ wa ũmũthĩ. Njĩtagwo Pastor Ben, nyumĩte kanitha wa CFF kũrĩa Utawara na hunjagia honokete ndĩhokete mwathani. Thank you muno Pastor Reverend Ben Mũrĩithi kuma kanitha wa CFF ya Utawara. No tukĩ nake mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ ndungata Ngai tũharĩrĩirie kĩ? Ũmũthĩ wa karura rĩ nĩ ndĩrenda twarie ũhoro wa worship kana ũhoro wĩgiĩ gũthathaiya Ngai. Nĩguo. Na ũhoro wa gũthathaiya Ngai wĩ bata mũno tondũ tũngĩrora maandĩko-inĩ na tũgũthoma rĩ nĩkĩo kĩarĩ gĩtũmi kĩrĩa gĩatũmĩte Ngai ombe mũndũ nĩgetha ahotage gũthathaiya ucio wa mũmbire. In other words, ahotage gũthathaiya mũmũmbi. Ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ, gũthathaiya Ngai nĩ kũrĩ na bata mũno. Na mwathani ũgĩthoma maandĩko-inĩ mũno in the book of John kana Johana 4:4 augaga atĩrĩrĩ, nĩ aretha mũndũ ũrĩa ũkũmũthathaiya na mana roho. Na kuma o kĩambĩrĩria rĩ Ngai gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ ethaga he mũndũ. Aroraga o an instrument kana vessel ĩngĩhota kũmũthathaiyaga. Na rĩu nĩgetha tũhote gũtwarana wega rĩ ti wega tũrore worship nĩ kuga atĩa. Na mwathani agũtũrathima. Gatũcokie ngatho. Mwathani nĩ twagũtĩa na twakwambararia nĩ wega nĩ tondũ wa tha ciaku mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ũkoretwo wĩ hamwe na ithuĩ na mahinda maya ma mĩaraho mwathani nĩ tũragũtĩa na tũgakwambararia tũkauga wĩ Ngai mwega. Nĩ twagũkaribisha nĩgetha ũhote gũtwarana hamwe na ithuĩ tũkĩambĩrĩria nginya tũkĩrĩkia. Rathimo ũyũ wothe twĩroreire mũthenya wa ũmũthĩ mwambararie na mũike wega, reke wega waku ũtuĩke wa kũmũkinyĩra na ũrĩa mũrwaru ũmũhonie, ũrĩa wĩthiĩ mwambararie mwathani nĩgetha rĩtwa rĩaku rĩtuĩke rĩa kũgocwo. Nĩ twakwambararia na twagũtĩa nĩ tondũ we nĩwe Ngai witũ. Rathima studio no mwathani ona arĩa mamĩrũgamĩrĩire ũrotuĩka wa kũmĩtheremia na ĩtuĩke ya kũnyitĩka kũndũ kũnene ona makĩria na makĩria thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ. Amũkĩra ngatho na ũgoci nĩ tondũ nĩ ciaku na nĩ thĩinĩ wa rĩtwa rĩa mwathani Jesũ twahoya na twĩtĩkia. Amen. Amen. Rĩu mwĩroreri witũ nĩ ngwendaga twambĩrĩrie na kũrora atĩrĩrĩ, worship nĩ kĩĩ? Kana hĩndĩ ĩrĩa tũraria ũhoro kana worship nĩ kuga atĩa? Tondũ maita maingĩ rĩ nĩ tugaga nĩkĩ tũine nyĩmbo cia worship kana reke tu worship Ngai kana reke tũthathaiye Ngai. No ndĩrenda gũkwĩra mwĩroreri atĩrĩrĩ wakarura worship nĩ nene mũno gũkĩra tu gũkorwo nĩ tũraina na nyĩmbo iria tũthiaga tũgucĩtie kana cia gũkĩrikĩra. Nĩ nene mũno gũkĩra ũguo tondũ ũngĩrora kĩndũ kĩratũma mwathani arehe kĩndũ kĩngĩ gũkũ thĩ nĩgetha kĩrutage wĩra ũcio rĩ kana the main purpose kana agenda ya kũmba mũndũ rĩ nĩgetha Ngai thĩ witũ agatuĩka wa kwamũkĩra ũgoci na gũtĩo na kwambarario na gũthathaiyo nĩ kĩũmbe kĩu ombĩte. So ndenda gũkwĩra atĩrĩrĩ mwĩroreri witũ atĩ kila kĩndũ gĩothe gĩgĩthondekwo ona ũrĩa mũthondeki kĩndũ kĩu nĩ akoragwo na kĩndũ gĩtagwo purpose kana nĩ he kĩndũ akoragwo muoroto kana kĩndũ arongoreirie nĩgetha gĩtuĩke gĩa kũhanĩka. Rĩu kuma o kĩambĩrĩria rĩ muoroto wa Ngai purpose ya Ngai yarĩ gũkorwo ombe mũndũ nake mũndũ atuĩke wa kũmũthathaiya. Na ũguo nĩguo tũrona thĩinĩ wa rĩrĩ wa Isaia 43 mũhari wa 7 na ũngĩthomera nĩ wega.
Right, muthenya wa umuthi tukiaria uhoro wigi worship kana guthathaia Ngai. Aingi aitu ni muratekani nani tu ino nyimbo iria cia kurikira kana hihi kugucia otogundungata Ngai yakorwo ikiuga. No muthenya wa umuthi ni tugubundithia uhoro wigi ku worship. Na ni kwenda kumenya kana ni kuri na aina itiganite cia worship. Maundu macio mothe tuko tukirora no mbere yo tuthie thiini wa Isaia 43 hau niho githomo gitu kia mbere gikwambia thiini wa Isaia 43 kumagi muhari wa mugwacha kumagi muhari wa mugwacha. Alright, dakika imwe tu Isaia 43 kumagia muhari wa mugwacha. Akorwo ina maandiko maku nguraga ugakorwo ina maandiko na karamuna kana tugathoma hamwe maandiko makuga atiriri othe ni andu akwa kiumbe ndamombire mahithagie gitio. Riu no akigwa andu aya othe ni akwa na gitumi gia kumomba ri nigo munabii Isaiah arauga ri gitumi gia kumomba ri nigetha mekagia mahithagia gitio. In other words nigetha ugithoma na githungu yuga nigetha man worship na ugithoma na githweri yuga atiriri ndio wani abudu. Ogwo gitumi kia mbere kumba mundu yani nigetha kage giko gia guthathaia Ngai. Tatana baguthi ona kuraya ri guthathaia Ngai ni kuga atia kana ni gwika atia tondu wambire watura atiriri guthathaia Ngai ti nyimbo icio cia kwigucia riu guthathaia Ngai ni gwika atia hau niho tugukaga na ni wega muno wakarura ni kuria kiuria kiu ni tondu ni tugucokia wega muno na njira njarie. Riu niguo ngwendaga kuga atiriri the main agenda yaku mwiroreri witu muthenya wa muthiri ni gukorwo Ngai akuigite ginya ihinda tariri tigetha uhure biashara nene tigetha wethe mbeca na njira nene but the first key thing ni guthathaia Mwathani. Riu ri ne ndagweta hau mbere wakarura ndauga atiriri ati guthathaia Mwathani kana worship to nyimbo tu to kuina tu na to kwaria tu na ti nyimbo icio cithiaga imenyereirwo wega nginya tukaigua bibiu ni ciahutia ngoro citu kana ukaigua to ngikoma thi kana uturie maru na we moko na iguru. No ndenda kuga atiriri ona ni makiria nginya makihunjio. Worship ni makiria nginya momorathi maria tukoragwo tukigua na worship ni makiria nginya maciama iria iringikaga tondu gutari na worship gutigikoro na miracles tondu ungi understand your position no understand your purpose niki yatomirwo nyumbo ni Mwathani no twike wa kuingira giko-ini kiu kana that act tondu jugaga atirira wakarura worship ni activity ni action ikoragwo igikika tondu ni kindu ki involvaga kana ni kindu gikoragwo gikihusisha ni ukunjitikiria huthire maritwa ta macio ni kindu gikoragwo gikirehe hamwe ngoro ya mundu na kanua ka mundu ikanyitana hamwe ngoro ya mundu ngoro yaku na your voice no nginya ikorwo ci hamwe nigetha uhote guthathaia Mwathani. Uguo ndenda kuga atiriri guthathaia Ngai ri ni direct expression of our ultimate purpose for living. Guthathaia Ngai shokari ngene guthathaia Ngai riri ni direct expression ni ugutaura na Gikuyu. Direct expression nitakuga atiriri ni kuga kuma ngoro-ini yaku kana kwaria kana kuumbura thiini waku the main reason kana gitumi kiria kinene giatumire Ngai akoige guku thi. Number 2 ni worship. Iyo ni worship. Number 2 ni kuga atiriri worship ni kuga atiriri ni outward display of our inward belief. Hey na ja kiria twitikitie na thiini Mwathani Jesu arokumio. Uguo ni kuga atiriri hindi ria ureka giko kiu gia worship when you are worshiping God ni ku demonstrate kiria gi thiini waku tugakiona na guku nja. Tareke jure atiriri tukiria uhoro wigi worship ri worship kuringana na uria wagitariria ri no nginya korwo ni kuina worship ugithoma Revelation chapter 4 ne tuguthoma wakarura irauga atiriri athuri acio 28 ri mathia mbere ya Ngai makiugaga ogwo worship ni kuri kuga na ni kuri kuina. Icio ni form igiri cia worship no warie ugwete ciugo kwa muhiano ri tarugo nigetha mwiroreri witu ahote gutunyita wega muno ri ukihutira ciugo iria cina hinya cia kunania Ngai uria ari
thiini waku na uria umumenyete na uria wina utoku wake ukamwira we niwe Ngai uria wambararitio muno gukira Ngai ingi ciothe we niwe uturaga kuria gutugiru muno Jehova we niwe wagirire ni kuinamirirwo niwe wagirire ni gutio niwe wagirire ni kurutirwo ibada kuma ngoro-ini citu thiini we niwe turerutira muthenya wa umuthi kwaria wega waku na kwaria utugi waku ona utheru waku uria utangihota gutaukwo na meciria ma o mundu uraria uria Ngai ari. In other words, ndenda kugatiriri worship tugethie definition ya namba ithatu ni kwaria kana kwira Ngai no kuringana na uria we utaukitwo niwe ni gutariria Ngai kuringana na uria umui ni kumwira uria ari kana kuga nature yake kuringana nawe uria ura understand. Tareke juri atiriri ni kwira Ngai kana ni kwira andu umuthi ngitwa kuga uhoro wigie ngitugutarire uhoro wigie unene wa Ngai kuri andu ri ngamira Ngai uyu ndirari uhoro wake ekaga ahana atari ni ku worship dira worship kana no nginya hari irera Ngai imwe kwa imwe we Ngai we munene wakaruna ni kuri tofauti ya kusifu na kuabudu. Kuabudu is the other straight to God. You are speaking to God. Na nikiro na hau John ikiugatiriri ni ndirenda mundu okwabudu ekaga Ngai ni roho na aria meguthathaia mathathaia thiini wa roho uguo ndiraria uhoro wa mundu no iraria uhoro wa spirit ya mundu na spirit ya Ngai cinyitanite niguo mwathani arokumia. Amen. Na watu tigatuhangite kuabudu topic ino ina ciuria nyingi muno muno ni ukujitikiria muthenya wa muthi kwa ciuria nyingi kuabudu na kusifu. Yes. Leo nigo ndakwira atiriri hindi ria urera andu uhoro wa Ngai taru njuke ngwire uhoro wa Ngai ni kusifu ni nasifu tondu ndirakwira wega wa Ngai ndirakwira ciiko cia Ngai no worship yugaga nature ya Ngai no ahana atia wanyita riu no sifari kugathiriria Ngai sifa ni kugathiriria Ngai worship ni kwira Ngai atiriri uria atarie no uria ahana no uria ari no wanyita na worship rim enda turario horo wa worship rim no nyende ku clarify something nyimbo ici tukoragwo tukiina tukauga ni rwimbo rwa worship sometimes rutikoragwo rwimbo rwa worship no rukorwo ruri rwimbo rege ni ihoya mundu ahoete na ingi igakorwo rege ni rwimbo rwina sifa no rwatwarwo na beat area slow tugaga nyimbo ciothe ni cia worship no ndenda kwira mwiroreri witu atiriri ni heno tiganu wa worship na praise na mahoya niguo na twakinya hau ri niguo ndagitariria hanini ndagikwira atiriri worship ni the nature ni kwira Ngai uria ari no uria atarie no uria akoragwo hana hatari gwikira kindu kingi kumwira ati ni wikite kana ni ugeka kana ni ndagwita nigetha wiki undu fulani niguo na riu ri agikorwo giki nikio gitumi kiria gitumite Ngai ope mundu kuringana na gutothoma thiini wa Isaiah ri ni kunaria atiriri Ngai we mwenyewe ri ni afariuite worship than anything else na nikio urona nginya matuini gutiri undu ugikoragwo githii na mbere wakarura matuini Biblia yugaga ciumbe inya imwe nicio cikoragwo ci next from the throne of God gite kia Ngai kionene ki haha acio no makoragwo marigiceirie me number 2 na raini ya gatatu ikoragwo athuri 24 na athuri acio ri na ciumbe ici inya ciothe ri mainamaga makarugama wira wao ni umwe ni ku worship gutire wira ungi makoragwo naguo matuini na riu ri ucio ni yari purpose number 1 ya Ngai guturehe guku thi ukaba kunyitira oro hau ne muthenya wa umuthi ndiu kana we ni wakorwo wina ciuria tani we ni we uri kana ni guthathaia Ngai kana hii ni kumwabudu ama ni kumsifu. Haya we ni ukuyuria na wicokerie na no wega turani nawe unjire we wona ta wikaga atia kuchukura namba yako ya SMS ni 0721890311 wathi kule mwena wa Facebook page ya Gikuyu Television ni ukorogena woni waku oro ndumwe na kule mwena wa kanwa wa muthenya wa umuthi reka tumenye muthenya wa umuthi guthathaia Ngai twanathoma maandiko maya maita maiki na kiaretha andu aria maramuthathaia na roho tumenye kumuthathaia ni atia tungithathaia tungimukenia tondu kiu nikio gitumi kinene kiria atumbire ndugathire mitambo ndiracokereria.